mukire hani gutire undu utahotekekaga hero mudainire atiriri mataragia mari kwa hinya wa Ngai mwathani ri ti no ukorwo tondu haha Ngai hatire guesswork haha ri mwathani ri hena wira aretha wira he Isaac na he Hiramu andu kihore arigithia rwimbo rwone marie Inagwo nindoka kwaria ciugo icire moyo kuri andu aya baba makuite ngoro aya matũire baba manyarirĩka nĩ tondũ wa kũrwara na thĩna mũingĩ aya matũire baba manyarirĩka nĩ tondũ wa mathĩna na thĩna mũingĩ mataragia nĩ marie kwa hinya wa Ngai matona nĩ mone kwa hinya wa Ngai mataiguaga maigue kwa hinya wa Ngai harĩa thĩni matongio nĩ hinya wa Ngai kuma tene ciĩga nĩ cia gwathĩkagĩra gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũgĩtĩra hinya ĩtiwe wahonirie mũtumia ũrĩa watuire ũcereire mĩaka 18 ĩtiwe wahonirie mũtumia ũrĩa watuire akungĩte mĩaka 8 na warĩa koguo gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga he Ngai yes ĩni tatarigithia rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ toria Miriamu ndenda nyimbo icio ciaku turenda gucitigaire kirathimo mucio na ciaratha na ciarie wacinite ciarie ciarie miturire-ini ya andu by the way niguo toria Miriamu oire kiembe agikugoca waringa kiama maringa muri moiria niguo njukite na nie ngugoce kiamukire ngatho mwathani ni tondu wa maria unjikire makiria moria ndanakuhoya matu maku matire njika ndonete tangi nyite mwico nĩ mathĩna kũnyingĩra ndarora maitho makwa ndirona wega na mwĩrĩ wakwa ndũrĩ hinya kĩamũkĩre ngatho mwathani nĩ tondũ wa marĩa ũnjĩkĩire niĩ baba no ndute wĩra atĩ baba nĩ ũhonanagia nĩ ũhonete niĩ mwene mwathani tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ wahonirie mũtumia watũragwo iraga thakame mĩaka 12 Ngai na ma angĩamũkĩra ũhonio ndagĩtarĩ nĩ kuohaga ndagĩtarĩ nĩ kuohaga nake Jehova akahonia marĩa mothe marema mũndũ ngwĩre timo marĩa Ngai mutumia ucio woiraga arigitĩtwo karemania arigitĩtwo indo ciake cia thakame maigathira na ndaigana gũkĩamũkĩra ũhonio ta ũrĩa endaga ndagĩtarĩ nĩ kuohaga Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũrĩa igĩte Ngai nĩekaga na ũrĩa tanyĩte we no nginya hingie nginya ndũmetĩkie Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga marĩa maremete makahoteka nĩ ũndũ wa hinya wake Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga wow toinererwa ukinyumba mwathani nĩ woenda
ndegetomi gutire ndi ukinyumba guo uyate ndire bata ukinyumba mwathani ni woe ndegetomi gutire ndi ukinyumba guo uyate ndire bata kuri nondo mwathani njokagia ngatho naguo gitumi baba ni wanyumbire baba oguo ndarie na ndwanyumbire tu wanyumbire nigetha mwathani muthamaki wa iguru niguo ngakugocithia ukinyumba mwathani ni woe ndegetomi gutire ndi unginyumba guo uyate ndire bata ukinyumba mwathani ni woe ndegetomi gutire ndi unginyumba guo uyate ndire bata iria ni ndaciarirwo ni njui wega Ngai kwi monjire biu ngimagikua ngimatũire na thina no nie mwathani no ndũragia muoyo na ti kwagĩrĩra makana kino hinya waku Ngai ukinyumba mwathani ni woe ndegetomi gutire ndi ukinyumba guo uyate ndire bata ngoro yakwoka turikanire rurimi rwakwa turikanire tondu nduria mundu etikitie aumura na rurimi ni uhingaga ndikara thina uri munene ndiraga thina uria Ngai munene ndikara thina uria uri munene ndiraga thina uria Ngai munene ureira niki we tondu nduri ati tondu nduri na ngari njega maguru winamo na moko winamo na kindu kia bata ni muoyo waku na kindu kia bata muno ni muoyo waku we kenera Ngai we wina maguru na ndukarore ucio wina turupa na ndukarore ucio uri na pajero kenera Ngai we wina maguru we kenera Ngai we wina maguru we wicokange tondu we nduri kindu koiga nduri kiene wi mugieki na nduri kenyewe uri mugima utari maguru nake akiuga atia kuma hindi iria ya tene nama Ngai aturaga atumanaga ni agithirie Daudi toro iguru ria murio wa Jonathani haririkana mathũgũ yao agitumanira muria gacario tumana Ngai wakwa iguru ria muturire wakwa tumana Ngai wakwa muturire wakwa nari ucenjie amen kwa Ngai gutiri maithori nigiraga rimwe ngarigwo nigiraga rimwe ngarigwo anake nikimagirite kwa ngoma na inde turuaro nene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugaya ki maithori kwa ngoma ukamugaya ki maithori. Amazing, thank you so much mundu gwitwo Charles Kamondo. Nigumenyaga nyimbo ciaku macigua ni igutwika emotional tondu ni njui
wanarĩria andũ aingĩ mũno na magatuĩka kĩrathimo kũrĩ o nĩguo na gĩtũmi kĩa ngũcagũre ũke warĩrie famĩlĩ ĩno ya Hiram ũmwe wa andũ arĩa makoretwo marĩ kĩũndũ-inĩ kĩritũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na wĩmwe wa andũ arĩa magereire maũndũ maritũ mũno nĩma wakinya ha gũkua ngoro ũmũthĩ ũyũ tũraria Kamondo ũyũ ũrona haha nĩ operator touch screen thimũ ya touch screen na tiria ciaragia atĩ cia andũ arĩa mena disability aca Kamondo ndathiaga na mũkwanjũ ũrĩa walking stick nĩ aregire Kamondo ica ikuhĩ nĩ tũratangathire atĩ nĩ agĩte na mũtumia na by the way Purity nĩ araingĩria group ya baby shower ndangĩaga nĩ anjĩrire nĩ araingĩria group ya baby shower nĩ requestire ndĩmũingĩrie mũtumia waku that is na nĩ njũĩ ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩkorwo hiki mũnene mũno makĩria wa Kamondo